Chelina. Chelina. Yo. Nduhingũre kaĩ mwĩna nyũmba. Rwĩmbo Selina hingũra mũrango nĩruo rwarugũririe Joseph Kamaru wa Wanjirũ ta mũini mwaka-inĩ wa 1966, na kuma hau Kamaru ndaigana kũrora na thutha harĩ gũtunga na kũrekereria nyĩmbo mwaki mwaki nginyagia mĩthũ cia cigua ikarega ndare. Nyĩmbo ciake igĩtuĩka cia gũtara, gũkenia, gũthomithia rũrĩrĩ ũndũ ũmwe na kũmũrĩka mathĩna marĩa mũingĩ ũgeragĩra o mũthenya o mũthenya, ta rwĩmbo Ndari ya Mwarimũ rũrĩa rwatuthũrire gĩthagathago mwaka-inĩ wa 1966. Kĩama kĩa arutani kĩa KNUT gĩkĩenda gwĩtia mũgomo guothe bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa ruo na gũcũngĩrĩra mbunge kũrũmũrĩka. Kwandĩka marũa ndwarĩre mami, ndĩmũrie gĩtũmi kĩa ngũrugĩre, ndĩmũrie gĩtũmi kĩa ngũhatĩre, rĩrĩa ciana iria ingĩ ireka mathabu. Rwĩmbo rũrũ rũmũrĩkaga arutani arĩa moyaga mweke kũnyamaria arutwo handũ ha kũmathomithia. Kĩgeranio gĩoka ĩ ũnjĩraga atĩ ndige gwĩthikĩra nĩwe mũtemi. Nginyagia gũkua gwake Kamaru aratungĩte na kũrekereria nyĩmbo makĩria ya 2000, no kĩrĩa kĩramũhete ngumo ta ndegwa ndũi tu ũingĩ wa nyĩmbo ciake, no nĩ ũritũ wa ndũmĩrĩri iria irarĩ nyĩmbo-inĩ icio. JM Kariuki mwendwa nĩire arendetwo nĩ ciana na andũ agima, tondũ nĩatwarakuire wega wake, na inyuĩ mwĩũrage mũgakua kĩ, na inyuĩ mwĩũrage mũgakua kĩ. Nyĩmbo cia Kamaru ciamũhingũrĩire mĩrango atangĩehingũrĩire na kũmũtua mũrata na atongoria a bũrũri ta mũtigaire Mzee Jomo Kenyatta, Daniel Toroitich arap Moi ũrĩa wamũkuruhanirie thabarĩ-inĩ yake ya gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Japan, na macoka Kamaru agĩtunga rwĩmbo Safari ya Japan. Safari ya Japani tulifanikiwa, nilisikia Moi simba wa Nyayo Kenya, kasema ni lazima watoto wa Nyayo wafundishwe ufundi. Nginyagia gũkua gwake Kamaru ararĩ mũrata wa hakuhĩ wa President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto ũrĩa wamũcereire nginyagia thibitarĩ-inĩ kũrĩa ararigitagĩrwo. Mũgarũ na aini arĩa marĩ kuo thikũ ici arĩa mahang'agĩra nda ciao, Kamaru ndoĩ kũhithĩrĩra. Mwaka-inĩ wa 1990 hĩndĩ ya ũteti wa ciama nyingĩ, ona thengia ya gũkorwo na thiritũ ya hakuhĩ na Moi, Kamaru ndabucirie kwĩra Moi andũ matiramwenda. Kwambĩrĩra ũrĩkũ kĩratũ kana nĩ ndikei, kwambĩrĩra ndũrũ ĩ mũgũnda mũkũrũ rĩ ũmatho. O Kamaru niwe mũini wa mbere kuma gũkũ bũrũri-inĩ kũringithia ndumo mũkawa-inĩ wa Carnival, na thutha ũcio aini magĩtĩkĩrio kũingĩra mũkawa-inĩ ũcio a kuma gũkũ bũrũri-inĩ kumana na ngumo ya ndumo ĩrĩa aringithirie. Ndũrũ kĩoe mwanga na thirĩti tũthomithie ciana. Kumana na gĩkuũ gĩake ya Kenya kuma ituri ngũrani cia bũrũri nĩ macakaĩte na kũgathĩrĩria ũini wake. Nĩ tũramũbaraga ithuĩ twĩ rika rĩrĩ inini na twendete nyĩmbo ciake tondũ nĩ ciratũririkanagia ũrĩa ainaga tene ũrĩa bũrũri wendagĩrĩra na mbere. Nĩ tũhutĩtio tondũ ngĩthikĩrĩria nyĩmbo cia Kamaru koragwo cioire mataro ma gũtara andũ ethĩ ona andũ akũrũ. Nĩ nyĩmbo ihutagia andũ na njĩra nene mũno. Rĩu tũngĩkĩhoya ona aini arĩa marakĩyumĩria aya nini maragĩũka maine nyĩmbo cia gũtara ta nyĩmbo ta icio tũrakĩinagĩrwo nĩ mũtigairĩ. Twakinya gwitũ Kangema nĩ ndathondekire cai wa andũ arĩa matangĩakinyire Nyĩrĩ. Nĩ ma Joseph Kamaru wa Wanjirũ nĩ ithaga rĩa bũrũri, no na gũtuĩka ndarĩ ho rĩngĩ, nyĩmbo ciake igũtũũra irurumaga mĩaka na mĩaka. Thome njohi ĩgĩkirĩrwo nyũmba nacio ngũkũ ciaitagwo na mĩcakwe.